Principal, HOD. Arutani arĩa mekũhũthĩka gũthũrima mabundi arĩa marenda gũtambũra kothi ciao iria matathomeire cukuru-inĩ no nĩ mohĩgĩrĩire na nĩcio marĩagĩra wĩra-inĩ wacio nĩo marathomithio kageri karĩa marĩthũrimaga mabundi aya nako cukuru-inĩ wa gũthomithia kothi cia moko wa Kabete. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ Patrick Muchemi, mabundi aya a mbere 150 kwĩyandĩkithia nĩo mekũrũgamĩrĩrwo nĩ thirikari gũtambũra kothi ciao, mũbango ũrĩa ũrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ bengi ya ũthii wa na mbere ya Afrika ADB. African Development Fund marauta ka funding kiasi nigetha tuhote gukorwo tugi sponsor tukiambiriria andu ni kwambiriria ni aretagwo ni gwakia injini no riu undu ucio ni undu wambirie thiini wa Kenya ona aria maguteithika ni andu othe ni andu aingi thiini wa Kenya to mundu othe uri skill tungihota kuga most of our jua kali people nio mena economy ni andu aingi muno thiini wa Kenya ni is in millions no aria mara sponsor ni ADB ta aria tugu assess Kabete twenda andu 150 a mbere na nĩ makũrĩhĩrwo kinya nĩ ADB. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa aruti wĩra a Jua Kali kaunti-inĩ ya Kiambu Mwangi Kamau, aruti wĩra arĩa marenda kothi ciao itambũrwo nĩ aingĩ na ũguo ihoya nĩ thirikari kũgũithia marĩhi nĩguo aingĩ magunĩke na mũbango ũyũ. Nĩ moĩ wĩra no matirĩ maratathi. Andũ arĩa mokaga na certificate rĩ, mokaga magathiĩ makaheo wĩra, koguo mũndũ wa Jua Kali rĩ nĩwe ũhũthagĩrwo agathiĩ akaruta wĩra akarĩhwo peanut nake akoya mbia ciothe agathiĩ. Koguo rĩu nĩ andũ a Jua Kali maheo certificate nĩo marĩhotaga gwĩtwara na makahota kuoya tenda na makahota kũheo tondũ maratathi nĩ megũthiĩ na certificate. Aruti wĩra aya arĩa monaga ũboco wao o mũthenya kumana na ũhĩgĩrĩru wa kothi ici marenda kũihũria mathenya ma mawĩra marĩa metagĩrwo nĩ thirikari na makambuni manene ona kana gũthiĩ nja wa bũrũri kũruta wĩra. Nĩ wega mũno no twende certificate nĩgetha ona tũhote kwambatabata hau hangĩ hau hangĩ igũrũ tuoywo nĩ makambuni twanjĩrĩrie matwandĩke na twanjĩrĩrie kũrutĩra wĩra makambuni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.